na midlife ni kuga ni kuma maybe 40 up to 60 guthi na iguru urorete miaka ya iria ya bonus ya Jehova no una roe riu no una that niguo muthuri ni ajagia go face what we call frustrations cia muturire tondu ena pressure muthuri hindi akoragwo agiciria uhoro wa projects development achievements ya retire na akoragwo akirora kiria ekite muturire-ine wake riu ituikaga wasi angiko hena andu aratake maduite very well kumukira okay koguo hau riu niho meciria ma mundu me mothe mathia hari investment na gutiri kindu mundu rume riu atangika hau nigetha one mbia so most of them leave home tondu riu no ature ni eguthio na kwi muratawe ni arageria gwika biacara ta ithano akerwo na guku Saudi Sudan ni kuo kwina mbia akauma ona ndareciria horo wa family at that moment tondu mundu rumwe ciragia na njira emwe mundu rume arora ni haha niho athiaga you get koguo ri in the midst of that confusion na pressure yo ri no aretha mundu wa kumcomfort mundu ungi mu understand at this point mutumia wake ri tondu make ajanitio haria ri we nake akoragwo akimuhe pressure ni utiganirie family ndwikaga wekaga ni twathiaga out look ena demand hena maundu anoticete koguo arahe muthuri wake ndara understand muthuri wake na ndangemu understand tondu we arona atiri I am losing my husband how comes ni uraikara wiki ng'ima utokite mucii onoko no mbeca uretha ri you know mutumia ageragia gucokia muthuri mucii nake muthuri arathi athiite tondu he kindu aretha riu ri tondu mundu rume wakirio na maundu mangi aragibatara ri hau niho riu athiaga wetha kaya kumuhe pressure igata kumuhe pressure na gatari na mafataro mai thank you ati niguka mukarikania we agathie shughuli ciake na akakwira na rina ndukahuragire thimu and that is the way it is you get na no ni agukimwatha tondu kaitu gaka ni kanini ri wakirwo na nduka no yake sound ta ithe wakihuragire thimu cia riu thikiriria danger haria yukaga riu he muthuri uyu ni undu wa gukorwo mena kairitu gaka remember kairitu gaka arageta riria agabatara kuga ona goka gwitia ri karetia kiria we ko karabatara na muthuri ni arahota gwika atia ukuneana koguo ri kairitu gaka hatire future iho hatire overthinking ya maundu ona ndaragabuata amenye after that geguthie ku we arakera niko hapa kuja gagoka makariki uria mararikia muthuri agathi na mbere na shughuli ciake koguo hatire na but with the time muthuri ni akaga ka develop attachment really? Na kamundu yes na more attachment let me tell you attachment ino yo canon sees how ni ho koraga mundu rume apakite V8 ko kando ya barabara akirira na kairetu ke hau karauga ni karamutiga muthuri wa miaka 50 araririo ni kana ka miaka 21 ekorera ugi atia mami maitoriki wadiga atia nikiita kohete maitu rajita tondu according to him ri all this time atekumenya ri akoretwo akiinvest number 1 money number 2 emotionally na daramenya na kuria nakuo ri nigiteire ne mutumia yes riu haria ringi kairitu gakaraga batara nako tondu kagia bia nako priorities change lifestyle change koguo ni ugugobatara na gatiri ho ni ugukera ndirenda tuthie hana gakwire me am not going tondu hena date ingikenayo tondu riu we na maundu maria uragekira nako hena mundu ungi future karona future handu hangi so what you are saying is hindiria crisis icio cioka mundu rume ni ageragia mundu konas na ringi angiko ni mathigithanite na mutumia to some extent ni ethaga comfort na mundu rume ethaga comfort haria amionera it doesn't matter nikionaga mundu rume agitiga mucii wake akite na ena kila kindu kwina kiria kiothe mundu angirire thiini wa mucii akoha indo ciake agathi guikara ati wona haria araingirio ni nduthi uguo kona iria nduthi irahura ukarigo ni kimundu rume we aretha kana agatiga mutumia wina kirugamo mutumia uratio even in the society nyina wa ciana ciake wona mutumia uria marathi na ukarigo kaya kari kimuroraga
ene twanaigua by the direct icio kiuria he kari kiaronire ona mukauga atiriri ona tangi compare uyu na nyina wa ng'ania tondu nginya gitio nyina wa ng'ania no aheke gitio ni mundu wigite wega uyu ri uyu na ringi ona mai ndari amenya uhoro wa mubiyo ni hindi internship in the Ministry of Water and Natural Resources. Riu ri ukona atiri ni hindi sanitation riu ukona mundu ucio akwiriire hau tondu kiria aretha inyuĩ ti kiria murarora. Wow. Uria uĩ gwithamba ri ena kiu no tikio mundu uyu aretha. But in real sense Grace ri in no kiundu kiu no kiwakirwo on na muthuri ndagathie na kuu no kiruterwo wira riu thina uria thukoragwo naguo munene ri ni kwaga umenyo riu twakorwo turi ignorant ri twikaga atiriri wona maundu maria turenda uguo Joe arauga ri maundu macio what we call emotional needs na ni ndirariririo horo wa mental health tondu akorwo emotional needs ciaku citiratuika met ri na nwamenya mundu rume ndonekaga tari na bata wa emotions tondu we wona mutumia wambiriria guka kuonania emotions ri ni ku dismissaga riu mutumia ri aka make conclusion muthuri we ndendaga ki uhoro wa emotions riu emotions iria wamuonagia tene ri uhoro wa nurturing na kumumenyerera ri ugatiga over time you see marenda gwitoka baba akihutagio haha riu ri gauti akaba marende miagite riu ri uria guthia ni atiriri tungiaga kumenyerera uhoro wa meciria maitu uria tureciria uhoro wa kihiko gitu ri ni tukura tondu riu tuthiaga kindu twitaga self preservation riu ri tondu we ndura meet needs ciakwa ngaigua marakara macio ri magatuika rumena you see riu ngaigua ni umene ona tutiambagiriria ati ni ngumenete ihi ndirambiriria kwira we ni umenete ndunyendete tondu maundu maria uranjikaga ni mambiriria gwika atia kwehera riu nani tondu ndiri na vocabulary ya kwiyuga ri twaragia na marakara riu akorwo ni hingo ciothe ndoka gukwira uria ndirenda ndiroka ngwaririe na marakara na wokanjariria na marakara kindu kiria twikaga ri ni kindu twitaga emotional detachment riu ri uhoro wa kuigua ni turaigua na thiini wa ngoro citu ni tunyitanite ri ukehera uhoro ucio wona wehera riu ri hau niho andu mathiaga gwika ate magekora tu maundu-ini riu wona maundu macio mambiriria kugia ri kihiko gikambiriria gwika ati koguo foundation ni imwe kiria pillars imwe ni kindu twitaga transparency kumanira na openness na yithiukaga na communication ni riu ri communication ni ri ha kwihingura ngoro arafu kindu gia keri gukorwo we open maundu maria urathie na maundu maria uragerera na kindu gia gatatu riu wona mwatuika open na transparent ri mugatuika accountable to each other riu mwatuika accountable ri hau ri hindiria Joe oka mucii amenyerete guka mucii thaa imwe oka thaa ithatu ri mutumia amuria kai uma kuri handu ha kurugirira ri Joe aka understand atiriri na ni njihirie ni kwaga kwira mutumia wakwa ni ngucererwo koguo handu ha kurua nake ri akamwira ni ndira understand umana ki umana no ri wona ajuria Joe akanegena kana akaguthuka kana akauga na ni ndiriuragio ni mundu rume guku ndiriuragio riu hau ri ni watinia openness na ni watinia na transparency koguo accountability ni athira tondu accountability ri itumaga andu maigue mari safe na trust ikagrow nuona haya wagweta maundu meri wagweta trust na wagweta kwaraniria tondu transparency na openness ndigiuka gutari na kwaraniria na ni wagweta by the way wagweta kindu andu magianagira muno mathaa ma gukinya tondu athuri kwanja mutiendaga kurio kuria mundu rume ugaga ndari reportaga githi gwake na riu ri reke njugi ono and yes njugi atiriri please andu ni mathikiririe ihiko iria cirugamite na andu ni maraigua mari mutually othe ni maraigua ni tu connected
gutire uhiki urugamaga angikorwo gutire na uhoro wa kwaraniria kihiko yeah ati we mwene wita muthuri ukamenya atiriri wina responsibility ya kumenyithia mutumia waku kuriori ungimumenyithia ri nona kile gitumaga to develop assumptions na tukambiriria kuihuriria maundu ni tondu hatire na information nona ni unginjira angikorwo ni urahera mutumia waku atiriri he nyina Kamau ni hindi ndauma office na ni tugucemania na ng'ania ri koguo ni ngucerere mutikajikia ate mutikajeterere kana ujigire irio microwave ni nguka iyo niyo riu turauga horo wa riri communication that is open and transparent. Are we, Joe, are we open to this change? Especially athuri kenjurie mwena athuri ni nguka hari atumia tondu atumia na athuri of course yes uria tunyitaga maundu ni tofauti tondu ririkana na ngethori turikanagia na setup ya ugikuyu na he maundu maria tukurite tukiguaga tukira muthuri ndekaga ndoragio wonire baba wanyu agika you know kwaja wagweta microwave ange nao mokiraga kana na ngasiga ndio gukira ukire ucihiuhie you know uria oi cause you're a 30 tuge wira miaka 34 35 na kende hemekere minini kugu wina miaka 34 35 irio kuretwo ukigwa o ni gukiona no wasemania na Grace na mwathie counseling na Grace ya kuya ni wega mwaranirie kugu ru no anje thabari ingi ya kwanjia kwihingura undu utarekaga andu ingi ni marabagirwo hau gatagate ai agakabore amenyerete nake he mundu augire akiuga atiriri ati gubatithagio wiririte okay gubatithagio wiririte tondu ndungienda kuingira thiini wa kindu na ndurenda kuriha thogora uria uguguteithia kuramata kindu kiu tariu ri ithue twahikania ri na no wega ngihuthira example yo ri he maundu twaiguithanirie na mutumia wako okay number 1 tukiuga mekire itu ya maundu ni uria ithue tugutua ti ati tondu kwanyu ni murekaga na kwanyu ni murekaga tukiuga what we agree niguo turekaga kiu nikio andu aria angi mego support okay na ni maundu maingi twakiaririirie na wakoraga as long as ni turaria ruga imwe gutire mundu wahota kuingirira gutire mundu rahota kuingirira tugicoka tukiuga atiriri nie ni ndauma tribe yitu nake ni auma tribe yao korona muhiriga no anyita whichever way ndauga tribe tondu nio andu makiui na twaingira riu turaform tribe itu ithueri our own tribe so the way we raise this tribe ne could determine future ya kiria twanjiriria kiria twambika riu ndirenda kuguo tondu riri nonsense kaingi andu ni manyitanaga na ngarari nyingi cikoragwo nginya thiini wa micii ni tondu wori inyu mwikaga maundu na uria nao mekaga maundu ugakora riu mwagia na ni ta hybrid kind of system ni cocktail ya kiundu gitaramenyeka uria kihana tondu ndauga nie ndirenda gwikona ari kuga ithue tutiekaga uguo ithue tutirutitwo uguo nie ndiuyu uguo ukona riu muragio tondu mwinyitiriire o maundu maria kana iundu ire na ti maundu mothe moru so you must put these things on the table nigetha riri muka negotiate aspect ino ya kuga ati I know the man is the head that is that I know no riri ona mundu nake wahikia ti mukigu mutumia warehe yes ona ke tibori na nijugaga ngauga athuri amwe mangicoka thukuru na atumia ao mangi macinda kuru muno tondu na ino ndagicindagwo na iritu thukuru ti kuga ati riu ni nie mugi wa andu ario no so koguo nake ario na opinion ingindeithia muturire-ini actually in fact andu aingi aria mageragira ringi maundu maritu muno thiini wa muturire kana thiini wa ihiko ri ni andu aria madisregardaga kiria mutumia amera kiria mutumia auga very true okay na njuge haha hena kiria hena warning ndirenda kuheana ti kindu giothe nakio mutumia ugaga kimekaga sense because at the end of the day the back stops at the man mutumia angikwira taruo na mugunda-ini wa Eden na nitukihuthagire yo muno ri tiga ni ivu akiheanire itunda ri no Adamu ari kuivu agithi kura itunda okore ari ngite company hau uguo kimuthugagira ri thikiriria riu ona riu wakiugwo a job nake akirwa kirume ngai so maundu maya warora ri turuga atiriri maundu maya ni mega ugacoka ugathii ukona mutumia ungi wetagwo Jezebel
nake mutumia wake muthuri wake ikara ta taramenya uria guikarite tondu na bothi ni aregire kwendia mugunda ri mutumia akimwira I will handle it. Yes. Na akiuraga muthuri wene akiuraga na bothi na akioya mugunda koguo ri ndirenda kuga atiriri ti maundu mothe menya waku we umenye mundu waku na maundu macio muraririria ukaiga ratiri-ini you agree na njuge atiriri watho-ini uge ati ndagikite kawatho kanini ga kuhoya mai ati those who come, those who are seeking for equity must come with clean hands. Mugiuka kihiko-ini kana kunegotiate maundu-ini ma mikaranirie yanyu ri no nginya muke mwina moko matheru ni kuga atiriri no nginya hakona goodwill tigai gutiritana ta ekuwirwo tiga kuona ta mutumia arakwira wikio tondu arenda una kana muthuri arenda wikio na tondu ena personal interest ingi. Can you bring your family interest on the table? Mwambe mwiyeheria nigetha hakorwo na goodwill. One big goal he. Okay. Angikorwo he investment urenda kumekire mutumia arenda tugure nie ndirenda kuguranga nie ndirenda kugura mugunda mutumia arenda twambe tugure mutumia arenda twambe tugure ngari. Are you together? Twaikara thi tondu ngari ni important he mutumia tondu horo agutinda tweterira matatu bara tugithikanithani ni turanoga even as a family gutia na ni ukuete ciana na mirigo gicagire mutumia na iguaga embarrassed. You get tondu no gwikua indo cia ciana na ndui bagi ni ohokeire thiteji muthuri amba kuhe mihango na kwa agetua ni thimu arahura abe cokaniririe indo ithu tutie ku handle shame one mendo no out handle shame ono ngihingirwo nyumba ri na muguthaguthirwo ni nje muthuri atakiumagira ni mutumia nera mutumia thiwarie na you get men don't know how to handle shame riu ri really ni undu wa mutumia gukorwo ena pressure ya maundu maya ri mutumia no wende ngari no nake muthuri tondu ariona pressure ciake ri no arenda kuigua ena gataito keritwo-ini riake tondu ona thuri rika riake ni gwaka maraka riu pressure yo yoka ri igirirai maundu macio tondu gutire mundu utari na point mwaigirira muge atiriri what is working for us as a family what is our priority as a family then from there no mu seek cancel. All right? Riu hani hakoragwo na wandu aria mutwaranaga nao na mutige guthi kuri aciari na ti aciari njugaga atiriri kumahe murigo asi okay kihiko non-seas o mundu wi kihiko-ini ni abatara gukorwo na marriage mentor. A mentor na nikionaga andu aria mekagira mohiki kanitha-ini na to kanitha-ini nginya mungithie kwa AG no nginya mukona witness ucio ndakoragwo tu guka gwikira kirore witness ucio mukoragwo mumucagurite ni kuona there is something you can admire thiini wa muturire wake thiini wa kihiko giake kana thiini wa mikire yake ya maundu kugo mundu ucio ni ubatie umurehe very close nigetha akamuteithagia and these are people aria mathiete ahead maundu-ini mekikite ta riu ri ni njugaga atiriri ni ubatie gukorwo na mentor guoka ni investment urio kihiko-ini kihiko-ini ri no mubatie gukorwo na your mentor in investment to no go best couple wanyu onake no arang'eng'ana na maundu ma mbeca ringi onena thiri wanyu mwaheo mbeca cia hiki ndacokirie gikabu kwanyu ona ni mwahitanirie mogire mbeca ciikirwo tiri namba-ini yake agithiagite riu kugo mundu ucio no amumente kihiko-ini no maundu ma mbeca akorwo ni very poor horera abunyitirire hau best couple ri na tuguka hau na bale ndiroka tukona show a specific ya best couple magwo ni gukorwo makurite ndorete maikarite kihiko-ini how long nigetha at least ri mukwenda ni andu urarora tondu maita maingi ri tutikoragwo tucaragia best couple kana best man kana best maid kuringana na uria tuiguanite na rika mundu uria unju tondu urenda kurugamirirwo ni mundu ukui koguo na mundu ukahota kuina hindi ria muradate especially once ni mwa decide ni murenda kuhikania ndui kuri dating na courtship riu mwaingira courtship ri ni wega muri inyue ri mwambiririe uhoro wa gwiciria ni amagaturugamirira uhiki and that become something that you look for
mutige guthie na nie na ngani ukandugamirira na nie ni ngani ukandugamirira, because again there is expectation. What are the responsibilities? She a best couple. We are getting it all wrong. Yeah. Na riu hari handu urauga na ni hega muno uhoro wa hari ajugire tiga kurupu aciari. Mungihota murita couple mungihota ku decide na mo agree problem niriku. Sharia expert wa problem wiyo. Tiga iguthi kwira aciari anyu uria muraremwo ni guthondeka mbeca. Oti experts. Na nigetha gukorwo na objectivity. Hatire na mundu mararora tondu aciari mathia magathige twire ho haku nawe twire haku. Alafu mukerwo thie ina hau mwaranirie muiguane mutwire uria murenda. No anga mamuteithia. Kiria mweka ni kindu twitaga venting. Mwaka mweritorora no gutire riu ri angikorwo kuri na issue ya mbeca coka ndirira imugi atiriri nie ni ndirenda ku invest na we ndurenda nie tuka make plans na we ndureka atia ndura follow through. Koguo ri problem itu ri tutira, we are not working, we are not aligned economically. Goals cia economics cia muci witu ri tutira. What do we need? Nuguo mutugaciria uga. We need an expert in financial management. Nigetha mwathi hari yari ni guthomithio muguthomithio. Ti guthi covent. Haya, akorwo ni uhoro wa communication ri na conflict management ri. Aciari anyu matikumuteithia. Mukwendwa mucarie marriage counselor. Nigetha counselor uyu ri muthie mumurihe mbeca nake amuthomithie. You see what I'm saying? Riu uri ona best couple mahota kwa kumuteithia. Akorwo ni uhoro wa ciana, parenting ni muremirwo, cariai a parenting coach. You see what I'm saying? Na mekuo undu uyu ni wagirirwo kumenywo na tumenye please andu aria maratuthikiriria. Ni wega guthi kuri athuri na kuria na guthi kuri aciari aitu, but we are not there anymore. Ni twashiftire. Na riu ri nikio kiratuma wone andu aria mareka coaching ya life, they are making a lot of money. Tondu riu ri andu maracaria githomo. No riu twathi kuri aciari kana twathi kuri athuri tuthiaga kwiiturura. Na riu ri maita maingi ri where you are githomo na where andu aya ureta moke maguteithia expertise yao matiri nayo. Riu mukauma kuu ni mwaria no mutinagia na riri na kindu tangible ati ni murauga riu ni twamenya tutiuma na goal shira align. Tondu riu ri hari wira-ini witu wa marriage counseling ri hari one of the people mekaga kiria etagwa atia research ya marriages. Athondekete kindu etaga a sound relationship house. Haha thiri foundation ini ri ni mundu na mundu wake. Mametaga love maps. Riri love maps yugaga atiriri we wita mundu uria uhikiti kana nguhikeire ri unyonaga atia ni haria ugire kugie na goodwill unyonaga atia kuma riria twahikanirie miaka 5 mithiru ri umuthi ri ungitwa ku ni describe ri ni describe atia tondu ndio waugaga uria ndi muthaka kana uria ndi mundu wa kirugamo na ki no umuthi ri meciria maku iguru ria kwa what we call perceptions. Were urajeciria atia ujiguaga andu ere meho tondu riu uria gwikaga ni atiriri andu ni wemba kweheranio couples aria mari na kindu twitaga emotional intelligence ri ni uramenya you are self aware ni wiyui arafu ni umenyaga kuria wagirirwo ni gwi self regulate ukamenya ni ndi mundu tumarakara twanarua. Koguo ri thaici tondu muthuri ni acereirwo marakara makoma mahaicite no tondu ndirenda tondu ndiramenya wona ndaguthuka no ria ngwaria no kuguripuka nguthie self regulation, nguthie bafu njikire tumai njikire to Epsom salt njikare ku thiinie hoe nyue kawaini akorwo kiri mundu waka ucokererie meciria you take ori kwenda gwika na wiri atiri tondu nuona haria ugiri uhoro wa goals goals yitagwo na gikuyu uria matanya maria twinamo tumenyo turi andu mahikanitie
foundation yegi that is very important na John yaririria muno ni goals that are aligned atiri unyambiririe kwira atiri muthuri wakwa na niiri turi hamwe tondu ni twaciarire kana na kana gaka getagwo relationship couple relationship no ni kuria maciarite kabiu no okay no riri tumenye nigetha gaka kabiu kagie na environment njega indagakiye na ironda ta iria twagiukire nacio mwana uyu twitaga kihiko na mwana uyu twitaga relationship ni twagirirwo ni kumumenyerera koguo rire ndi murakaru tondu dunia icirirwo kana whatever ri nyambe ndi menyerere nigetha uria ngwariria muthuri wakwa menye niguo relationship ino igukorwo tondu riu uyu ni mwana ndirahe irio ukuringana na uria turaraniria uria ugire communication by the way no amenya to communicateaga all the time no riu ri communication ye no ri meaning ni ndui tondu riria woka wanjaririo uria wanjaririo no amenya woka wanguthukira ni ona ndinaigua uria wauga ndaigua kuguthuka nona riu haha ri no nginya kindu kingi haha turaririria foundation couple goals nona family goals ni kuri family goals na ni kuri parenting goals na kuri partnership goals ici cia economics na ndui na haha the foundation of the family is the marriage koguo no ri no nginya tukorwo na couple goals kindu kia mbere o haria ugire muthuri ni egwika ati ni aguthie tondu ni ndaraigua needs ciake cike ni twagirirwo ni gukorwo tukiurania ati riria twacemanirie ri wanjirire unanona tugikara ningi second year tukiaria unanona thiko ici ri ni tuikarite miaka 3 kuma riria twaheirwo ciana na tutiaragia tukorania atiriri we ri twatwikire parents no uhoro wa partners not partners companions tondu tuhikaga ni maundu matatu urenda companionship mundu mugutwarana nake na ni uramenya ungigwa guo niwe wa kunyitirira you see kindu gia keri partnership tugie ciana twake mucie tugie na family kindu gia gatatu support mundu uria ukutwika chia leader wakwa nigetha grace you reach your potential wona koguo ndauga atiriri hey ni ndirenda guthoma how dinaigua ta tuhika ni undu wa wendo kiria ki attractaga ri ni kiria ni wendo eros no ino ndiraririria uhoro wa maundu maya matatu ri ni tumire eros twaingira kundu deeper ground care uhoro wa care kindness goodwill honor and respect koguo ninjagirirwo ni twagirirwo ni kuga uria jo ugire uhoro wa kiria goodwill ri ni kuga atiriri I honor you na ndirakwendera maundu mega jo address kindu gia gitio respect tondu arume ni makoragwo me very big on respect in that gitio no igwa nginya mutoi kodi na shame tondu you protect ni muona gatera mumithia gitio na nijue iyo ni pile mwe muno na kaingi nenda naigua phrases ta ici we ni koru no tondu ni kwandu ni makiaragia ila tondu muthuri angigia na ndugu ingi na hau ri ni agitire mutumia wake ndageke atia ndakamenye ni tondu wake wa gitio na riria tuonaga ona kaingi uyu umbitwo agiuka kwa attack mutumia ri muthuri tuikaga ni offerete hakinya niki ni respect kana you know ndaramuteithia mutumia wake but twari horo wa gitio context ni ya pila hari both mutumia na muthuri no ni jo muthuri muno we aigua ona kaingi tukadenda kwendo no ndona ni endaga kwendo tondu ni akina emotions muno kwanja nacha tiga kwendo arenda nacha kairitu gaka niki kamuheaga ni kunacha giti kuliseni na ku agree na kumwira ni sawa tu baba itakuwa sawa you see maundu athuri matia ungithike hau etagirwo baba ni ho akuage reke ngwire nonse ungithikiriria
arume aingi mokaga kwanza arume agikuyu mokaga session makanjira ni Grace ni ndirenda uthayo ni no thayo ngeretie kwira mutumia ni ndirenda thayo Madirikania wira kiumo sinigetha njua tucokerie kiuri mundu gwitwo gathe wanjeria igire ati athuri ni mekuninwo ni inegene na kamande mararugirwo kamande itwaranite na inegene anyway tucokerie cia gitio riu reke njuge ngwenda ku approach gitio na dimension igiri. Dimension ya mbere ri na ni pillar very strong. Ni ati a couple na mutumia ni afati gukorwo worried na muthuri ni afati gukorwo worried hindi ria ona muthuri kana partner wake ndari submitted he any authority. Sorry, ndari rungu rwa watho o wothe. Tondu gitio kiambagia hau. Reke ngwire nonsense. Itanatia mutumia wakwa atanandia kana itanatia mutumia wakwa ni fati gukorwo ngitia andu angi. Tondu gitio gitiukaga kulad kindu hatari thiini wa kindu hatari. Gitio he handu kiumaga. Ni kiri source, gitio ni kiri source. Ona ni kiri kihumo giakio. Na kihumo gia gitio ni riri ni authority, andu aria tutiite, andu aria me iguru ritu. Ungiuma muturire-ini wa mundu tariu na andu aria marandate. Wambe umenya atiriri mundu uyu adiraga na aciari ake ni atite aciari ake kana muciari amuhuragira thimu akanjia kuga hawa tu ni kunisumbua wananisumbua. Waigwa mundu akiuga uguo kana ukoigwa ringi ono kone ta mundu e kanitha-ini ni ara critic pastor wake in a negative way kana ni arahurirwo thimu ni brother yake uria mukuru akauga huyu achana na yeye najua kile anataka. Naona kwaga gitio kiu in small doses. That's a red flag. Thank you. Riu iyo niyo yukaga yagwa hari inywe riri ika multiply. Tondu ndungijira ati mutumia kana muiritu ni ekwagira aciari ake gitio na agire arimu ake gitio na agire andu aria mamuthiurukiirie me iguru riake gitio oke akuhe. That is like expecting milk from a starving cow. Ng'ombe yakua mugoco itagwo mugoco kana itagwo atia nyamu iyo uthi ate kumikama no igwitire siri hau hatire kindu ingiruta. Yes. Koguo ri gitio kina kihumo turore kihumo gia gitio niki ni kuria mundu uyu arauma nigetha angikorwo ena value ya respect ri okari. Thank you. Okari ni kumirehe eta investment. A lot of sense. Ni kumirehe ni kuigirira metha-ini no thiko ici kurorio what are you bringing on the table? I am the table. Ni meza yo. Mimi ndio meza. You know? Okira nayo. So riu kana atiriri mundu uyu ena kindu angigirira metha-ini gitio na gutire kindu kihamburaga mundu rume. No. Tagitio. Let me tell you. Ithuiri uhoro wa wendo ri like most of men is a need not utimenyaga ni tufataraga. Okay. You get? Yeah. Kugo ndukaigwa mundu rume akiuga ati mimi my wife anipendi. Ndukaigwa mundu rume agiteta. Augaga respect. No respect ye no. They are Siamese twins with love. You get? Kiria koragwo ndahotaga kuga directly ni arenda kwendwo. No ni akoragwo na gap ya wendo, emotional need. Thiini wake ifataraga kwendwo na haria amionera we ameinterpretaga ni respect. You get? Ni respect. Koguo ri kiria na kuria retwo baba no ni wendo ni arona riu ni gitio we ndarona kwendwo we arona ni gitio araheo. We mundu me interpretaga wendo wita gitio. Yes. So nake mutumia ri interpretaga gitio kita wendo. Na nikio wona mutumia maita maingi augaga ungimuria atiriri muthuri eka uguo ri weirire atia tondu hari uria wiragwo na hari uria wiraga uhoro wa uguo werwo riu ri mutumia augaga he does not care. You see? Na haha ugire demand. Iyo niyo demand ire koragwo thiini wa mutumia. Koguo ri turauga atiriri mutumia riu arehe gitio on the table. Mundu rume ucio riu ni aiguaga mundu ucio ni amuyukia. Mundu ucio ni amwendete. Koguo wita mutumia ndukana teithiririe muthuri waku ku disregard authority.
kwaga gutia aciari ake tondu gitio kiambia kwehera gioka kieherete giothe. It is in the mind, is the battle of the mind. Aja could disrespect one person, aja could disrespect your landlord, aja could disrespect the boss. Mutumia agiteithia muthuriwe could disrespect best couple, ateithiriria muthuri na muonithie mundu ucio na ti mwega. Anybody hindi ciothe wa take part na waku in the line of disrespecting others. You are the next. You are the next. Get ready to partake of the same cup. Nero itara riko. Kogo respect you kago nonsense. Okay. Joke jugi atiriri. Yes. Atondo turaririo horo wa pillars. Ni hari pire ngi very important thini wa kihiko. Na ino ingenda mundu othe uratwirorera ni wega onae we ikie kabiro. Na kuikia kabiro nonsense ni riri. Togo horo wa values, ni togo horo wa goodwill, ni togo horo wa sense of mission. True. The sense of mission. Yes. Turorete ko. The fourth one nonsense. Hindi ciothe mwacokanirira ri, hindi ciothe mwacokanira as a couple ri, ni wega mukeyuragia atiriri, what value am I adding in the life of this person? Kirio rogerera. Reke ngwire nonsense. True. People don't care how much you know until they know how much you care. Sorry, tuthi kahora. Githongo kidogo nui. People don't care how much you know. Kiria oi. Yes. Like they? Oh no, but what they kiria kimataga ni riri, how much care do you have for them? Oh, okay. Are you caring? Ni urameciria na okay fine I see. Ni value iriko uroka kuongerera tondu mundu othe wi kihiko-ini wita mutumia gutiri value urandi he mutumia waku kana he muthuri waku. Let me tell you nonsense. Mundu ucio no ario na mundu uratambura kiria gi thiini wake. Na what we call the love languages, one of them iria ikoragwo kuri andu othe gutiri mundu tamiendete ni words of affirmation. Kuonithia mundu ucio he handu arathie, kuonithia mundu ucio ni mundu, kuonithia mundu ucio ni agatuika kindu, na kuonithia mundu ucio ati ni uratambura kiria kuite. Na nikio wonaga mene atumia aingi, juge atumia aingi. True. Ni matite their bosses gukira athuri yao. Okay. Nonsense. Ati tariu tungikorwo he handu mundu arathi na mutumia wake Saturday and is a family event, is a new do fagito a very long time, na mutumia uyo aka communicate kwa wira-ini na akandika marua ko ni mathiaga weekend. That Friday boss angihura thimu na uge you know nonsense, you are our hero here. You know, without you this deal cannot go on. This business will not go anywhere without you. The deal. Ucoke okorwo nawe na kuria wiragwo we wanyumanire nako. We wiciragia mutumia na bacigana. Nikiru kiwekira. Riu ni undu wa oneria uraheo na gutamburo kuri uratamburwo guku ri. Reke ngwire mucamani ucio wa nyumba ni magathie. Ndatha ni magathie. Magagweterera. Because people go where they are celebrated. They don't go where they are tolerated. Wow. Nonsense. Mudrume nake angikorwo mutumia oragia witaga director na bacigana. Ati director CEO. Riu wewe CEO we. Ukanyarara muthuri waku na maundu mari areka. Ati no kaka ati heka nyumbara uraka hau. Riu kau ni gatuyo uraka ndrona apartment ciramera na guku kaha sukari tari kuhanda. Cia ndwarika riaku. Cia ndwarika. Wanyarara muthuri. Acoke athie haria wafici. Thikiriria akore secretary. Uramwira boss, mimi najua kuna mahali tunaenda. Najua saa hii hatufanyi vizuri but I am sure. Okuagira hau. Hau noho ukurerera riria ukaigwa ni mwiritu ucio ni aratiga wira. You get my point? Kira turauga ni atiri nonsense. Ni value iriko ora ongerera thiini wa mundu uyu. Tondu mundu ndokaga kihiko-ini kuraga matumaini make, kuraga kioneki giake,
no nginya ndĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ nĩgetha njigwe ndĩ secure ngorwo ngĩmenya nĩ ndĩratuĩka mũndũ mwega makĩria gũkĩra ũrĩa ndarĩ atĩ ona aciari akwa marora kuma hĩndĩ ĩrĩa ndahikire ta rĩu mami akenaga mũno ona ũrĩa mũmbi andorete na akona mwanake wakwa atanahikania rĩ ũũ thaa ici haha ona hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩũĩkaine ona kameme-inĩ to mũmbi ũgũgĩthondeka nginya ngagĩtuĩka nĩ ngũhota gũkĩaria reke ngwĩre mũndũrũme mũigana heho rĩ ona kwaria mbere ya andũ nakoragwo na guoya mũingĩ mũno you get nduonaga ona pastor no akorwo akĩaria very powerfully akĩheana example kanitha-inĩ arora harĩa mũtumia arĩ akauga that's a story for another day tondũ ritho rĩrĩa aheo erwo don't go that route nona koguo rĩ mũtumia nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya he value ĩrĩa arongerera he mũthuri nake mũthuri akamenya nĩ roro yake ko add value he mũtumia wake. Haya Grace nĩ ukugĩte na nĩona twĩna maoni maingĩ mũno rĩrĩa ukugĩte at least nĩ wega na to mũthuri wika ona mũtumia iko tondũ thikũ ici atumia nĩ maracererwo nao makaigara ndĩ hana na nĩ ndĩroka na he mũthuri gatirĩrĩ atĩ ona ũngĩmera rĩ matigwĩtĩkagia atĩ angĩmera nĩroka ndĩgũcererwo na wĩ hana na ng'ania rĩ matigwĩtĩkia no marĩũria na nĩ marĩkiuga uma na andũ arĩa aku araihu kana akauga wĩke video call kana wĩka video call koguo ũkona kwĩna issue ya rĩrĩ ya trust nona na nĩyo nĩ njũ nĩ pile ĩngĩ na nĩguo tũmĩ address tondũ kĩu nĩkĩo kĩrenyenya hihi andũ aingĩ tondũ regardless ndakwĩra nĩ ngũcererwo ndathi gũcemania na Joe rĩu thimũ itindio kĩhũra video call nĩ ũhũrire ona igũkĩhũrĩra Joe Joe atĩ mwĩna nake mũthuri mũgĩ rĩ Grace atanoka rĩ augaga ndirakũigua wega reke ngũhũrĩre akahũrĩra mũthuri akauga agacoka akahũrĩra mũtumia atĩ ũkwendaga atĩa ngũragia kana ona twĩ koguo trust is very important gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhĩngĩca mũndũ na ndũngĩka ta rĩu ũguo Joe rauga ũhoro wa gũ-celebrate mũndũ rĩ nĩ harĩa njaririe ũhoro wa support atĩ nĩ mũratuĩka cheerleaders for one another na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ mũtikariganĩrwo mwĩna mwana mũrarera na mwana ũcio etagwo relationship rĩu rĩ gũtirĩ hĩndĩ ndirikanaga I mean nĩ ngoragwo na sessions na andũ nĩ marakĩrũire nginya borithi ciretwo rĩu moka rĩ ngauria atĩrĩrĩ kĩhiko gĩkĩ kĩanyu rĩ gĩkoragwo strength ya kĩhiko gĩkĩ nĩ ĩrĩkũ ũkaigua mũthuri auga atĩrĩrĩ niĩ mũtumia ũyũ nĩ ndĩmwendete mũno mũtumia akamũrora tondũ rĩu action rĩ na words citiratwarana na nĩ harĩa njugire keep mũikare mũkĩ-updateaga kĩrĩa njĩtire love maps cianyu ũrĩa muonanaga ũrĩa ngũiguaga na ũrĩa nguonaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ nyũmba na maũndũ macio rĩu tũrarĩrĩria hau nĩmo tũrerana rĩ kĩhiko gĩkĩ gĩtingĩrũgama kĩhiko gĩthondekagwo na gĩtarũragwo nĩ moko ma andũ you see rĩu haha ha trust rĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩigua ndĩraigua harĩa njugire ũhoro wa accountability it's a pillar na accountability nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrarora kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wa kanua gakwa I am accountable nwanyita nĩ ndĩratuĩka accountable atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrauma kanua gakwa ndĩreyũria atĩrĩrĩ nĩ kĩra add value nĩ kĩrateithia mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria ona ciana maũndũ marĩa tũrera ciana citũ rĩ ona thĩinĩ wa marakara maitũ kana disappointment itũ rĩ nĩguo njenga kana mwana ũcio egũtũra arĩ na ruo kana mũndũ waku ũcio wamũikĩria kiugo kĩu rĩ arĩ na ruo nona rĩu rĩ haha ha trust nĩ tũmenye ũũ angĩkorwo we mwene ndwĩnji trustete atĩ no ũtuĩke accountable ndũgũtuĩka accountable kũrĩ mũndũ no nginya wambĩrĩrie wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtuĩka nĩ ndĩrorio kũrĩa ndĩrĩ nĩ value ĩrĩkũ ĩyo thĩinĩ wa kĩhiko gitũ niĩ mwene rĩ no nyende mũndũ wakwa ndiramenya kũrĩa tondũ kĩndũ kĩa mbere harĩa twambagĩrĩria ũhoro wa kũria mũndũ wĩ kũrĩ twambagĩrĩria na panic ũkeyũria haiya mũndũ wakwa rĩ hihi arĩ ahana hau mũndũ ũcio ũrauga atĩrĩrĩ atĩ ona wauga kũrĩ o rĩrĩ ndaretĩkia rĩ nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ twĩtaga pattern okamutugo ukeyũria atĩrĩ niĩ nĩ njũragia couples ngamũria atĩrĩ kĩndũ gĩkĩ ũrerirĩria mwendwa waku eke rĩ nĩ kĩndũ kĩarĩ ho gĩgĩthira
kana nä kä ndå å rerirä rä u tondå no å ragä thiä å gä kå maita maingä njiguaga nä guo å yå nä å ndå twekaga na nä twaiguanä ire no nä hakinyire hä ndä maå ndå maya magä tiga nao haha å horo å rä a ugire å horo wa respect rä nä harä må tumia rä respect ya må tumia nä haha ha gå tuä ka maå ndå makwa ndä ta må tumia waku ona wagĩa na kampango wa kando na kũu rĩ nĩ ũmenyagĩrĩra rĩu rĩ nĩ njĩre athuri atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkũigua maũndũ maku matirathiĩ wega mũciĩ ũgĩe na kampango wa kando na hau rĩ please respect your wife tiga kwĩra mpango wa kando ũhoro wa nyina njeri you see wambĩrĩria kuga ũguo nĩwe watharũria mũciĩ waku tondũ rĩu rĩ wera mũtumia wera kairĩtu gaka atĩrĩrĩ athuri mekaga ũguo nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ again remember nĩwona nyamũ ĩro harĩ nyamũ twĩtaga triangulation nĩ harĩa tũthiaga tũgacaria nĩ tũmenanire na nyina njeri na tondũ rĩu nyina njeri ndarathikĩrĩria rĩ ngarakara marakara macio magatuĩka resentment rĩu rĩ ũkamũnyarara wona wathiĩ kwarĩria kairĩtu karĩa karagũthikĩrĩria rĩ ũgwĩka atĩ nĩ kũvent ukambĩrĩria kwĩra kairĩtu gaka maũndũ marĩa maragũtura na ũramwĩra ũru wa mũciĩ waku mũirĩtu ũcio na arũmĩra mekaga ũguo rĩ nĩ mahenagĩrĩrio nĩ kairĩtu gaka magatiga mũciĩ wao oka gũikara na kairĩtu gaka rĩ kairĩtu gaka karĩ na history akambĩra no kĩo mũtumia waku atakwa you see mũgĩcoka kũrora rĩ ndarĩ gũkũ na ndarĩ kũrĩa you see koguo nĩ hagie na kĩndũ nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ atuĩke accountable to self no ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ responsibility yaku rĩ wĩta mũndũ wagĩire na mũciĩ rĩ ũtĩ mũtumia kana mũthuri rĩ nĩ ĩrĩkũ Twaithi na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV mwĩroreri na nĩngakuona kũrĩa mtandaoni nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩwe wĩikarĩte ho na nĩwe ũthiĩte na mbere na gũtũra na ithuĩ na ndikana no ndĩkũnengeria ciĩkĩria thĩinĩ wa *317# gwĩkĩra nĩ ciringi 70 na ciringi 1000 gatagatĩ ga 70 to 1000 Kenyan shillings ũgacoka ũgacagũra between box number 1 to box number 5 na ũgacoka ũgacagũra gathandũkũ ke hau ũguo thĩinĩ na mbeca icio ihau thĩinĩ ũgakorwo ũkĩhotanĩra *317# gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na ũgacagũra between box number 1 to box number 5 na no ũkorwo wĩ mũhotani tuthiĩte na mbere na ndereti itũ na ngamenya nĩ tũrĩ na mawoni kana twina feedback yaku harĩa mwena wa angĩkorwo nĩ WhatsApp na twĩ tũnini ngĩhoka maitho makwa nĩ megũikinya o kũu haya. Hi Kameme, this is Eva. I am married na bwanangu akona 42 years working in the government jobs. Tukoretwo tuhikanĩtie mĩaka 5 thaa ici na but hajajenga ndari araka niendete go club muno na kwenda out but he caters for everything in the house. Ena maroni maingĩ bengi ma milioni na gũthiĩ igũrũ nĩ atũpromisaga gũgarũrĩra nĩ okaga mũciĩ acereirwo thaa thita na I have tried nĩgeretie kwaria nake lakini wapi even his people are home wamemwachilia. Will he change really at that age? Am I wasting more time? Kazini sisi wote tumepatwa na hiyo ugonjwa na sijui kwa nini, anaweza nijibu please gucia ni monyita context iyo na dakika citu itigarite nini muno makiria gwenda Grace hutie from a counseling point na hutie from a muthuri point we gwenda uke ground rĩu reke twarĩrie na nĩ ũiguire nĩ njaririe ũhoro wa mental health. Mental health rĩ nĩ ũhoro ũrĩa twĩciragia na ũrĩa twĩkaga ũrĩa tweciria harĩ kaũndũ tũiguaga na hisia icio rĩ nĩcio cicangagĩra ũrĩa tũgwĩka. Mũthuri ũcio araiguĩka nĩ ta mũndũ ũrĩ na rĩrĩ na kĩndũ twĩtaga impulse control disorder. Koguo rĩ nĩ andũ arĩa marĩ rĩrĩ matirĩ na ũhoro wa gũkorwo grounded. Rĩu rĩ nĩ mũndũ ũreka andũ arĩa matengagĩrĩra gĩkeno. So what he is doing, he is chasing dopamine and he is chasing adrenaline. Koguo nĩ andũ arĩa risk takers no matirĩ na goal. Take risk yake.
agathi akoya roni athi oya roni ri roni ruru ni rwake ndari na mikakati agacoka ri akaga kumenya atiriri hindi ria waheirwo muteithia ri mutumia agirirwo ni gukorwo ari companion yaku kuringana na uria Ngai augire ri Adamu ri aheo wira uria wothe aheirwo arikia ri ambiriirie guikara ta mundu muhugui ndari na direction na muthuri uyo ni aroneka atiriri ni muthuri utari na direction na mutumia wake no amuteithie no matwarane hamwe no tondu riu kiria mental health issues icingikorwo citari addressed ni mundu wina uri na visions no citiri ciatuika mission ari na dreams no citiri ciatuika mission koguo ri ahota gukorwo na dream ya guthi kuoya loan nigetha ake agathi akoya loan no tondu ndari na mission na gutiri accountability ri agathie mbeca icio agathi kunyua kana magathi ikeno koguo ri mental health wise mundu ucio ri ari na kaundu getagwo impulse control disorder. Koguo ni wega mutumia okay no ambia kunigetha muone kana riu ni mukunyi riu muthuri tocio ri kiria kwenda ri ni guteithiririo ni haria ugire mundu tari na authority ndangihota uguthio ugu andu magiciragia urio mundu mwega tondu maita maingi ri andu aria makoragwo double extroverts double extroverts makoragwo na kanua kega riu ona mundu angienda kumuhe advice ri uroraga ukona haya na mundu uyu ni mundu wina kirugamo na ni mundu wira yaria wega riu akoneka tatari na thina haya Grace Njumba maitu mathiete gukuona mundu angienda kunyona ri ngoragwo www.gracekaraoke.co.ke na hau ni ukuona namba yakwa ya thimu na no unjaririe na ndiri YouTube live by design with Grace Karaoke na twina kirathi gia co-parenting ndirambiriria mweri 28 koguo rirora thiini wa social media ciakwa ni ukuhota kuona uria ungi join. Thank you. Jo na ni no njuge ndacokia ngatho ni tondu wa gukorwo twi tabarira-ini ino na njuge andu aria maratwirorera Ngai amwe amurathime na amurugamirie micii yanyu na onokorwo ringi nduri haria ungiririria gukorwo ni wega wanjiririe haria uri wone niki ungiaka get the right people tondu mundu agiaka ni ethaga fundi na getha andu amoko ni hari kiria ubataraga ni undu wa kiria uraka koguo ingiuga ungienda kunyona ni ndi haria Wisdom Center Ruiru na program no turathie na mbere guciika personal branding public speaking ungienda kwimenya na kumenya niki kingi ungika kingi kurehera kanyamu muhuko no unyone Facebook na mitandao-ini yothe ni Joe Wisdom Talks kana Wisdom Talks amwe amurathime na mutinde wega niguo ni ngatho muno na ni ngatho ni gukoya na ugi ucio na ithwe na ngwihoka ati no he mundu twakorwo tugiteithia ni twakorwo tukiaria cigie ituge murori wa Kameme TV reke tugikinyie hau na wakwa ni gukiuga ati kaingi maundu ma twaragiriria ni monekaga tari wira muingi ni kuoneka tari investment in terms of ginya mathaa na ginya uhoro wigie mbeca but rikana forever my friend ajiria is a long time icon muko muikara na mundu ucio na ni urabanga na wende muikare nake ginya na to ucio wika ona watiga ucio na woe ungi ona ucio no ukenda muturanie hena bata kuri ha thogora ucio na ngwira sometimes twatwira gukuga eating health is expensive no ukari ha hau gabere waga ku invest koguo kaba ku invest maundu-ini maria meguteithiriria guikara kahinda karaya na thayu tago non sizi mwari wa ngethe mwathani akorwo na inyuĩ muthenya uyu wa umuthi amugitire na mumenyere na ngona mundu gwitwo Maina Kihumo na wa team na ginya my producer Mushai shout out to you ni ngatho cia mwanya muno makiria na chamu ni ngatho muno ni gukorwo tutirithĩtie wega tunane muthenya wa rucio Ngai yenda na tukinyaniria gia na muthenya mwega urorathimo na urori magukumia tunane rucio. Kameme TV muthegi wa ruriri. Hihi mwena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana wandike email info@mediamax.co.ke.
Murumo wa kigoco nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Ni o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu reke tũthiĩ na mbere kũnenga